Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩramũrĩka wonjoria na ũthundũri. Mũthondeki wa indo ici cia kwara nyũmba etagwo Maureen Nyakĩo. Nĩ wona ũrĩa arathondeka mati thakama na kĩo kĩingĩ. Ta menya mũirĩtu ũyũ akoragwo na wathe. Ĩno nĩyo ngari yake ya gũthiĩ harĩa arenda na ndarĩ ũhoti wa kwaria. Reke twaranĩrie na mami wao nĩgetha tũmũmenye makĩria. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Gladys Lankinwa wa Mũirũri. Maureen nĩ first born yakwa, aciarirwo 1993 na hĩndĩ ĩrĩa ndamũgĩaga gũgĩkorwo na complications, no yarĩ negligence ya ndagĩtarĩ. Koguo rĩrĩa aciarirwo ndarĩrire, nĩaregire kũrĩra na nĩaregire kũrĩra na akĩgĩa na brain damage ĩrĩa ya affectire part ĩrĩa ĩcontrolaga muscles. Koguo e kĩndũ mĩeri 5.5 nĩguo twamenyire, rĩrĩa tuonire ndarahota kũnyitĩrĩra ngingo, na kuma hau tũgĩkorwo tũkĩmũtwara therapy. O ũrĩa arakũra noguo arathiĩ na mbere agĩcenjagia. Nĩ nyonete akĩ improve mũno, tondũ akorwo nĩ ta gũikara thĩ, aikarire thĩ na kĩndũ mwaka na nuthu, na rĩrĩa anjirie ta kũhana te gũthiĩ na walking frame, athire na walking frame ena mĩaka 12. Koguo nĩ tũthiĩte rũgendo rũnene na nĩ ekĩtwo operations nyingĩ mũno nginya hau akinyĩte. Ndionaga agĩcoka na thutha, tondũ for one nyonaga o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga, agĩkũraga noguo nyonaga akĩ improve. To ta rĩu nĩ erĩga gwĩkwo operation, ekwo operation ararĩ wheelchair-inĩ mwaka mũgima, na hĩndĩ ĩyo ararĩ wheelchair-inĩ no ũrona nĩ areĩkĩra tũmaũndũ twake, na nĩ arĩ ngoro ya kwĩrutĩra, ndendaga gũteithio. Koguo na hĩndĩ ĩyo wheelchair-inĩ nĩ ũrona nĩ arathiĩ, akorwo nĩ ũrĩrĩ wake nĩwe ũmĩkaga bed yake, gũtirĩ mũndũ mwaragĩra ũrĩrĩ, nguo ciake nĩwe ũmenyaga, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa egwĩkĩra, na gũtirĩ mũndũ ũmũassistagi, na nĩ endete mũno. Koguo na hĩndĩ ĩyo wheelchair-inĩ ũkona nĩ arerutanĩria mũno, na Ngai tu aramũteithia. Arauma wheelchair-inĩ rĩu arathiĩ na ka walking frame, na agakorwo e wendo mũno mũno wa kwĩrutĩra maũndũ make, na ndendaga gũteithio. Ona angĩkorwo harĩ ũndũ ũrona nĩ ũramũgitĩra hinya, ũkona nĩ arang'ang'ana biũ, akang'ang'ana nginya ũkona nĩ ahota. Nĩ ageretie gũthoma gĩthomo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũmũhanda wega. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwana mũnini, tondũ ndĩ mwarimũ, nĩ ũndũ wa thĩna wa mĩindi matiramũ understand, ndathiaga nake cukuru agaikara natharĩ nginya rĩrĩa ndonire mũndũ ũkũnjĩrĩra cukuru, akĩnjĩrĩra cukuru ĩ Nyĩrĩ ĩtagwo wa Magana. Kũu nĩkuo athire kuma 01, na hĩndĩ ĩyo e kũu hakĩgĩa na mũciari wokire na arutaga wĩra na Rumoro Children's Home. Nĩguo anjĩrire ingĩmũtwara na Rumoro no ateithĩke, na ngĩmũtwara na Rumoro na makĩmwĩka, makĩmũthĩnja, na rĩrĩa ekirwo operation akĩanjia gũthiĩ na ka walking stick. Anjia gũthiĩ na ka walking stick, nĩ ndacokire ngĩmũcokia na wa Magana kwa disabled, na e kũu nĩ tondũ wa kũikanio nĩ ciana iria ingĩ akĩgĩa na guoya. Rĩu akiuma rĩu harĩa athiaga nĩ ahotaga gũthiĩ biũ, rĩu akĩanjia gũthiĩ na ka walking stick. Nĩ aikarire kũu na kĩndũ 2 years ago nĩ aheirwo graduation, to makinyia mĩaka 26 nĩ ma dischargeagwo. Koguo rĩrĩa akinyirie mĩaka 26 akĩdischargewo na tũgĩũka nake gũkũ mũciĩ. We ndakuaga ngoro atĩ tondũ ena wathe. Cukuru kũrĩa ararĩ wa Magana kana Aramano, ĩtagwo Aramano Special School, mathomaga maũndũ maya basic, ta rĩu kwĩmenya, akorwo nĩ ta gwĩthamba, akorwo nĩ ta gũtrainwo tũmaũndũ twa ahote gũikara na mũtũrĩre mwega. Ũguo noguo ekaga. Na rĩu akorwo nĩ ta kwandĩka rĩtwa rĩake, nĩoĩ kwandĩka rĩtwa rĩake, na akorwo nĩ kwĩmenya akemenya. Okay, bado arĩ o kũu Aramano Special School, oka hĩndĩ ya holiday Nĩ ndamũheaga, nĩ ndonaga nĩ arenda gwĩka tũũndũ twa moko, koguo nĩ ndamũneaga crocheting, akĩanjia gwĩka crocheting, gũtuma tũtambaya ũguo nĩgetha keep busy tondũ ndendete gũikara ũguo. Na mũthenya ũmwe mũtumia mũrata wakwa agĩũka gũcera, agĩkora agĩtuma tũtambaya tũu, akĩnjĩra nĩ arona ena kĩheo na harĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Koguo tũkĩbangana, agĩũka another day. Rĩrĩa okire akĩmuonia gũtuma na nginya akĩmũtigĩra nginya mati, akĩmuonia gũtuma. Amũrutire like 20 minutes na akĩnyita, na kuma hĩndĩ ĩyo akĩanjia gũtuma. Agaga gũkua ngoro tondũ nĩ ndatikire ũndũ ũyũ positively na ngĩona nĩ ũndũ nĩ mũrigo Ngai ane kana nĩ wĩra Ngai ane ndĩmũrutĩre. Koguo njagaga gũkua ngoro tondũ nĩ nyonaga Ngai e hamwe na niĩ mũno. Na plus family ĩrĩa ndahikire, nĩ manyitagĩrĩra mũno, unlike kũndũ kũngĩ mũndũ ahikaga wagĩa na mwana wĩna mawathe makakũingata, yani magakuonia maũndũ matarĩ mega. No family ĩrĩa hikĩte magakorwo nĩ manyitĩrĩire mũno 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 na me bata mũno na mwana ũyũ. Koguo nĩ ũndũ wa ũguo nĩ matũmaga ona niĩ ngĩe na hinya, ona rĩrĩa ndaigua ta ngũrwo nĩ hinya. Kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene. Kuma arĩkia cukuru rĩu nĩ anjirie gũtuma, na anjia gũtuma andũ arĩa mamenyire nĩ aratuma nĩ mokaga makamũgũrĩra. To ta rĩu ona kĩrĩa aratuma already nĩ order ahetwo, ona ena order nyingĩ, nĩ harĩa nĩ slow, we ndangĩhota gũtuma na ihenya na ihenya, no nĩ atumaga na akendia. Ciari arĩa mũndũ aheagwo mwana ta ũyũ, wa mbere ndũkae kũmũhitha, to niĩ ũrĩa ndekire ngĩaga kũmũhitha, alafu ona andũ aingĩ mamũĩ gũkĩra ciana ici ingĩ igĩrĩ ciakwa, nĩ mamũĩ mũno tondũ ndimũhithaga. Ona ta rĩu hĩndĩ warĩ mũnini ndamũkuaga ngathiĩ nake cukuru, ndamũkuaga na ng'ong'o, na rĩu andũ ona nĩ mamũĩ gũkĩra ona ciana ici ingĩ. Na o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmwendaga na ũkĩmwĩkaga tũmaũndũ twega na ũkĩonaga gĩkĩ nĩ kĩheo, niĩ for one nyonaga nĩ kĩheo. Ona ciana ciakwa ndĩmeraga ũyũ nĩ mũraika twaheirwo nĩ Mwathani, tondũ for one she is very prayerful, nĩ mũhoi mũno. Na koguo o ũrĩa tũrathiĩ nĩ nyonaga akĩ-improve na ngona harĩ o ikinya kwa ikinya athiaga agĩkinyaga. Koguo nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kwaga kũmũhitha. Ta rĩu akorwo nĩ mati ĩmwe atuma nĩ mũheaga kĩndũ 2,000, rĩu nĩ erĩga kwendia mati 3 akĩona 6,000. Na rĩu akorwo nĩ ta mati ĩno aratuma ĩno ĩna order ĩmwe nĩ 3,000. Tiga nĩ harĩa nĩ slow, no nĩ ngenaga tondũ nĩ mũkeepaga going, nĩ mũheaga mwĩhoko, nĩ tige slow, order nĩ nyingĩ. Reke njuge kĩoneki gĩake nĩ niĩ ndĩgĩkuĩte, na nĩ ndĩreciragia no nyanjĩrĩrie ka academy gake, andũ magoka akamatrain, amatrain alafu magatuma, matuma tũkamarĩha na piece work, alafu rĩu nake agacoka akendia nĩgetha one ũtũro wĩna cama, kana ũtũro nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tiga gũkorwo tu agĩikara thĩ. Nĩma atĩ nĩ njĩtĩkanagia biũ wathe ti kwĩremwo, tondũ maũndũ maingĩ niĩ nĩ nyonaga akĩĩkĩra. Na akorwo nĩ tuge onakorwo nĩ gwĩthamba, wĩra mũnene ũrĩa tũrutaga ithuĩ nĩ kũmũtwarĩra maĩ bafu, maũndũ macio mangĩ mothe nĩwe wĩĩkagĩra. Akorwo nĩ gwĩkĩra nguo nĩwe, no haha haringanaga na mũciari. Ũkaga kuoya mwana ũyũ tarĩ mwana ũtarehota, ũkamuoya tarĩ mwana nomo, ũkamuonia bata wa gũkorwo we akĩĩkĩra maũndũ. To ta rĩu akorwo nĩ torĩ ndamwĩrire gũtirĩ mũndũ waragĩrwo ũrĩrĩ, ona niĩ ndiaragĩrwo, onawe nĩwe ũgũcoka kwĩyarĩra ũrĩrĩ. Koguo ũkona wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe kuma mwena wa Ikinu, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu.